muthenya umwe tu muhituku na niguo maundu marahanaga itura-ini riri ria Dandora Phase 1 aikari magikara na guoya na kwihuga kunene kuona waya ici cia thitima iracunjurite barabara-ini kuria mageragira na kumatiga ugwati-ini munene. Mugaru na muthi wa keri riria mari na matuko ya maingi umuthi mothio mao ni makengu magicokia ngatho kuri ceceni ya Kameme TV ni kumetikabu kuona thutha ucio kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power ni iramehereirie guoyo ria marari naguo thutha wa guthondeka waya na ikenge ici. Kwa niaba ya doikari ya Dandora Phase 1 ni turacokia ngatho ni undu wa Kameme TV ni guka kwa kuria mokire na makihota ku highlight the story na Kenya Power ni rokire muthenya wa ira na marahota gucenjia ikenge na waya cia thitima thaici kuri na security ya kuigana. Ikenge giki kia 1978 kirekirwo kieru na riu otoria murona ni kiega biu na nikiratuhe thitima wega, tutirakoma na guoya, tutire na hahu tuku ati no tukirio ni mwaki wa power. Ndĩrenda gucokeria Kameme ngatho nundu wa kumahurira thimu na guka muthenya wa iyo na gutuika ati waya iria ciagwite ni matirire magicokia ira na iracoka. Koguo riu twina thayu, tutie na wasiwasi, ciana ni irathaka barabara, ona ni mathio wega matai na kieha. Gikeno gia ciana ni riria ciguthaka itari na guoya o wothe undu ria matangirekire thiku igire hituku, no riu o umwe wao ni arahota kwigangara. Marahota guthaka matari na guoya, ni turathi turungarite, ngari ni irahituka oro wega na riu no tugire ni thengio kwi Kameme na Ngai amiturie. Ona kuhana roguo aikari aya ni maikiti ihoya kuri kambuni ino ya Kenya Power kugacirithia motungata mayo hatari gweterera o riria ugwati ungioneka. Matigetagirire o mamurikwo maundu mao mamurikwo ni media niguo moke ni malan ku respond narua ona matamurikitwo ndiune kuonania he mundu ukoragwa akomete wira-ini, mundu wetagiriria okirio thiini wa media niguo ahote kuruta wira. Ona koto wa haitu na kuria kungi meto makagaria magathie kuhingia undu cio andu acio nigetha makaigwa mena gikeno tole na ithu twakena. Ni tukuria kambuni ya Power ndigetagirire o riria waya ciagwa ati tukametaga tondu nao ni mamenya ni ciagwa ni magire gukaga haraka muno gucithondeka. Aciari makiruta mawira mao na ciana igithaka riu matire na guoya o wothe ta uria maraturite hau kabere. Hadini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadurwa.